Muthee Kiengei ni arekereria ndûmîrîri ya tiga Andû Magegete. Ndûmîrîri yake yoka after Ndûmîrîri kuga ati ni atiganite na Samido biũ na aramũtigĩire whoever needed him most, na roho arahithũria ati nĩwe ũkoretwo akĩrora mahũthĩro ma ciana ciake and she regrets nothing about that. Kiengei ni akorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake kũrĩa akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri hiũ, ndũmĩrĩri ya tiga Andû na ciũria nyingĩ mũno, kana arauga ũguo nĩ ũndũ wa marĩa Ndûmîrîri akorirwo akĩhithũria megiĩ ndigano yake na Samido. Ndeto ĩno Kiengei aria ni atũma airĩtu na atimia makĩria single mothers makorwo makĩmũhũrĩra karũhĩ. Kiengei akorwo akiuga, if she gives you an access to your child or children, if she allows you to speak to your child and you don't support her financially, you are not a baby daddy but a fool. We know Kiengei na Kezia wa Kariuki nĩ marĩ kana ga kairĩtu hamwe, kairĩtu magĩte when they were still married, na nginyagia thutha wa gũtigana nĩ tuonaga Kiengei mũtũrĩre-inĩ wa kairĩtu kau, na koguo nĩ akorwo agĩcaution athuri arĩa marĩ na ciana na hiki angĩ na matisupportaga ciana ciao financially. Kiengei atiga athuri acio kana akorwo akĩmeta fools. Single mothers arĩa makwĩroragĩra Kiengei on his social media pages nĩ magĩkorwo makĩmwĩra atĩ ongerere volume, kũrĩa Kiengei agĩkorwo akiuga athuri arĩa marĩ ciana na hiki na matisupportaga ciana icio financially, they are fools. Na nĩ ũkuona nĩ agĩkorwo akĩhũrĩrwo karũhĩ mũno nĩ arũmĩrĩri ake makĩria arĩa nĩ single mothers na arĩa matakĩamũkagĩra ũteithio financially kuma kũrĩ athuri arĩa mangĩkorirwo makĩgĩa ciana ciao nao.